wenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Niarotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Kaigĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho. Mwena wa
Githurai 44 tukoragwo ro haha mwena wa Githurai 44 stage ya Kiambu noho tugikoragwo on the umetena town on the left side nikuo Theophilus Church Githurai 44 tukire na nikuo turakimemerekia imwe kwa imwe tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai na ni ngatho niwe onyitanagira hamwe na ithuĩ oro muthenya oro hindi ciothe kana oro ndagĩka-inĩ ciothe kana oro hindi ya kĩhanda thaa 4 oro nginya thaa 6 cia muthenya mathaa merĩ ma gũthathaiya Ngai tukamũthathaiya na njĩra ya kiugo gĩake njĩra ya mahoya ona njĩra ya meditate on the word of God na tukĩrĩkĩrĩria harĩa thaa 5:30 ngakorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku iria gũkorwo ikĩtie kũhĩtũkĩra 0750237982 nĩ tondũ nĩ ona baito ya studio na ndĩgĩcenjetie ndũgĩcirie nĩ kũrĩ andũ makoragwo maikarĩte handũ andũ kando nĩo matũmaga ndũmĩrĩri nĩwe ũranyamũkĩra rũci-inĩ rwa mũthĩ ikagia ndũmĩrĩri kuga kĩnjĩra ũranyamũkĩra wĩmena ũrĩkũ wa bũrũri na tabarĩra ĩragĩgũtwarithia atĩa. Alright, kwa ihinda rĩrĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa kũmathia Ngai na kiugo gĩake nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai from Genesis to Revelation kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩ muoyo na nĩ kĩrutaga wĩra nĩ tondũ kĩrĩ na hinya na ũhoti wa gwĩka manene na makĩria nĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake tũgũthoma Ngai na tũkũmenya Ngai na nĩgetha tũmũthathaiye ũrĩa ngĩkenio nĩ ithuĩ ũndũ ũrĩa wothe ingĩaria haha ndahoya ndikarie ciugo ciakwa ndahoya ndikarie niĩ ndĩ Wangui wa KAHWAI no ĩndĩ Ngai reveal ciugo ciake reveal kũrĩ andũ ake nĩgetha andũ ake mamũmenye na mamũthathaiye o ũrĩa angĩkenio nĩguo nĩ tondũ ithuĩ no tũthathaiye Ngai tũigue nĩ twathigina no ĩndĩ ũguo tiguo kwagĩrĩire ona no tũthiĩ thabarĩ ndaya cikorwo cirĩ cia burĩ ona no twĩhinge kũrĩa na kũnyua gũkorwo gwĩ gwa burĩ ũtarĩ ũramenya ũrĩa ũrathathaiya nĩkĩo Jesu Kristo in the New Testament augire atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mũhoyaga kĩrĩa mũtaramenya mwetagĩrĩra mũthiĩ kũrĩa irĩma-inĩ kana mwetagĩrĩra mũthiĩ gĩthima-inĩ kĩa Jakubu kana mũthiĩ kũ nĩ tondũ mũtiramenya ũrĩa mũrathathaiya nĩ tondũ Psalm 16:8 nĩ atwĩra that our God is so close to us Ngai witũ arĩ hakuhĩ na ithuĩ na arĩ haha meciria maitũ Ngai arotũteithia atĩ tũmenyage Ngai arĩ haha arĩ hamwe naniĩ nĩ Daudi waugire ciugo ici na nocio ngũthi na mbere na gwĩkĩra hinya orokorwo twamenya Ngai arĩ haha na arĩ hamwe na ithuĩ na gĩtũmi gĩake gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ Jehova akoragwo arĩ mbere yakwa hĩndĩ ciothe tondũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo ndingĩanyenyeka. Version ya Gĩkũyũ gatwĩra Jehova akoragwo arĩ mbere yakwa hĩndĩ ciothe kiugo gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩ Ngai arĩ agũtiganĩria akareke wĩthomithie maũndũ make. It's upon you to know that God is before me. Ngai arĩ mbere yakwa na nĩwe kwenda athomithio of who he is nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩ mbere yaku rĩ githĩ ndũgĩkĩonaga wega na ũgakota gũgĩbara wega. Ngai menya Ngai witũ na mũthenya ũmũthĩ arĩ mbere itũ arĩ mbere yaku Ngai arĩ mbere yakwa hĩndĩ ciothe kiugo it's not kĩrĩa ti gũkorwo ni this duration kana this duration Maandĩko maratwĩra wega atĩ nĩ hingo ciothe na rokorwo twamenya nĩ tondũ Jesu Kristo mũthenya ũmũthĩ ndararĩria mũtumia Mũsamaria nĩ ithuĩ ararĩria okorwo tũramenya ũrĩa tũrathathaiya nũ okorwo tũramenya Ngai nũ okorwo tũramenya Ngai nĩ mũnene na Ngai nĩ mũtugi na nĩwe tũrũmbũyagia na akoragwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe na kĩrĩa aratũmenyithia mũthenya ũmũthĩ arĩ mbere itũ rĩ nĩgetha tũmũmenye nĩgetha tũmũthathaiye ũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ no ti ithuĩ ũrĩa tũngĩigua nĩ tũkenetie we. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa Genesis 39 kwĩhoka nĩ waguũria maandĩko mau. Genesis 39 oro kwambĩrĩria oro harĩa mũgwanja 6b ndĩrona nĩ 6b Genesis 39 oro kwambĩrĩria harĩa 6b nĩ tondũ ũkĩambĩrĩria Genesis 39 nĩ ũhoro wa Joseph ũhoro wa Jusufu gũkĩendio kũrĩ Potiphar thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt
no ngwenda tuone horo wa Joseph ni tondu verse 6 verse 6 irambĩrĩria gũtwĩra who Joseph was like. Ihinda rĩrĩ nĩ akũrĩte, ngwĩciria nĩ hĩndĩ akĩrĩ teenage nĩ tondũ Maandĩko megũtwĩra atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie oro hau 6 nĩgetha tuone. Nĩ ũndũ ũcio nĩ alright, nĩ ũndũ ũcio Genesis 39:6 alright nĩ hode. Nĩ ũndũ ũcio agĩtigĩra Jusufu indo alright yeah. Nĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ mũthamaki agĩtigĩra Jusufu indo ciothe iria arĩ nacio, agĩcimenyagĩrĩra rĩrĩa rĩothe Jusufu arĩ mũrũgamĩrĩri. Potifa ndarũmbũyanagia na kĩndũ onakĩ tiga o irio iria arĩaga. Na atĩrĩrĩ, Jusufu arĩ mũthamaki na sorry hani hori 6b rakĩambia gatuĩra ũhoro wa Jusufu. Jusufu arĩ mũthaka na wa mwĩrĩ mwega. The Bible says that he was handsome and good looking. Ego Maandĩko maratwĩra ũhoro wa gũkorwo arĩ mũthaka na mwĩrĩ mwega. Na thutha wa ihinda mũtumia wa mwathi wake akĩmwĩrirĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũkome na niĩ. No Jusufu akĩrega akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũrori, mwathi wakwa ndarũmbũyagia mwathi wakwa ndarũmbũyanagia na kĩndũ onakĩ akĩa nyũmba indo. No Jusufu akĩrega akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũrori mwathi wakwa ndarũmbũyanagia na kĩndũ onakĩ kĩa nyũmba indo iria ciothe arĩ nacio nĩanjĩhokeire ndĩcimenyagĩrĩre. Verse 6, 7 and 8 tondũ nĩho tũgĩkinyĩte. Maandĩko rĩrĩ nĩ matuonithĩtie Jusufu arĩ na gũgĩkinya ihinda mũtumia wa mwathi wake agĩkorwo akĩmwĩrirĩria. No ĩndĩ Jusufu gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte akorwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya Potifa akĩmwĩra gĩtũmi gĩake nĩkĩ. And the reason ya gũkorwo arĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya Potifa yarĩ kĩ? Agĩkorwo akĩrega na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mwathi wake nĩamwĩhokeire kĩrĩa gĩothe kĩrĩ nyũmba-inĩ ĩyo na nĩamũhete responsibility ya kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Na ningĩ mwathi wake rĩ, tuingire verse 9 nĩ tondũ egũtwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũnene nyũmba ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũnene wĩ nyũmba ĩno ũngĩrĩte mwathi wakwa ndagiririe kũndũ onakĩ. Alright, tiga we wiki tondũ ũrĩ mũtumia wake ndakĩhota atĩa gwĩka ũndũ ta ũyũ wa waganu njĩhĩrie Ngai. Tũrekererie na verse 10. Alright, verse 9 yakorwo gwĩtĩra atĩrĩrĩ, that my master made me equal to him in this house. Atĩ mũthamaki kana Potifa niwe wamũtuĩte mũrangĩri wa indo ciake thĩinĩ wa nyũmba yake, na gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gĩko kĩu mũtumia wake wa mwathi wake endaga kana eriragĩria makorwo magĩka. Nĩ gũkorwo verse 9b yakorwo gwĩtwĩra nĩ gũkorwo rĩu nĩ ihĩtia, na ti ihĩtia ingĩgwĩkĩra but nĩ ihĩtia mbere ya Ngai. Verse 9b nĩguo yatwĩra, ndakĩhota atĩa gwĩka ũndũ ta ũyũ wa waganu njĩhĩrie Ngai. Jusufu agakorwo amenyete ũrĩa wendi warĩ wa mũtumia ũyũ wa Potifa rĩarĩ rĩhia kana yarĩ kĩ, yarĩ ihĩtia kana yarĩ mehia mbere ya Ngai. Kiugo Jusufu agĩkorwo etigĩrĩte mehia mbere ya Ngai. Tũkorwo tũkĩona tũrekererie na verse 10, na ona gũtuĩka
niaringagiriria Jusufu muthenya o muthenya akome nake ri. Jusufu niaregire gukoma nake ona kana gukorwo hamwe nake. No muthenya umwe Jusufu niaingirire nyumba kuruta wira wake na gutiare ndungata ona imwe ya nyumba yari kuu thiini. Mutumia ucio akenyita nguo ya Jusufu akimwira atiriri uka ukome nanie. No Jusufu agetiga nguo yake guoko-ini kwa mutumia ucio akiuma nyumba akiura. Akiura. Reke turekereria hau verse 14 ni tondu Ngai witu already ni aretie na Ngai witu kuri uria eregereire twamukire kiugo giki kuma kuri we. Maandĩko makorwo magitwira uhoro wa Jusufu. Jusufu ari mwanake munini. Nguona ni hindi ari uyuthi-ini wake kana ni hindi ari ihinda riake ria gukorwo riu ni arenda kumenya maundu maingi na ni arenda gukorwo ari muturire ni arenda kumenya what is life muturire niki na nguona ni amenyete no ndu umwe wari thiini wake ni ari mundu mwetigiri Ngai na turathi na mbere na topic ito ya week ino ni worshiping in gladness ati tuthathaie Ngai tucanjamukite tutikareke gukorwo na limitation kana kindu kiratugiriria guthathaia Ngai nama. Na muthenya wa mothe ni tukuona Joseph kana niwe Jusufu ari thiini wa nyumba-ini ya mwathi wake, nyumba-ini ya mumwandiki, in the house of his master. He honored God kana ni honire God despite the situation iria ari kuo kana despite thiini wa circumstances iria ari thiini wa ciore. Ni mundu wa honire God. He honored God despite the circumstances, despite the situation iria ari mundu wateire Ngai, ari mundu wainamirire Ngai. Ani tondu Maandĩko matwira wega atiriri thiini wa verse 9 ati mwathi wake ni amutwite ikwo thiini wa nyumba-ini yake. Na kiuguo ri undu uria mutumia wa Potifa eriragiria ukorwo kana akorwo agika ri akiona undu uyu ndingiwika ni tondu ki ndingikorwo ona ingikorwo ni ngwika ri gukorwo gutire mundu uranyona ri Ngai uri wonaga nginya kuria kuriku muno ri ni anyonete ni tondu kiambiriria tukiambiriria ri ungibiriria haria 39 ni ukuona Ngai niwe wahuthirire Joseph. Verse 2 39 verse 2 irauga atiriri Ngai agiteithia Jusufu akorwo ari successful man kana akorwo ari successful ni tondu niwe wakire nginya master wake niwe wamutwite nginya ndungateria nene muno kana the leader of all other masters thiini wa nyumba ya Potifa. Ni gukorwo niki ni Ngai wa mutwite tiwe wetwite no ni ari na favor ya Ngai, ni ari na gwitikirika mbere ya Ngai. Ni kiugo gutira makania kuria guthi ungikorwo twaritwo kuria guthi ungikora Ngai ari mwena waku toria twathoma Psalm 16 verse 8. Ni tondu Ngai ari mbere itu, Ngai ari hamwe na ithuĩ. Situation yo yothe ungikora ndwagĩrĩire gukorwo kana gukorwo kwina kindu kirarigĩrĩria for you to honor God kana uthathaie Ngai nama na roho kana wage gutia Ngai nama na roho. Gutiagĩrĩire gukorwo kindu kana undu ni tondu Ngai ari hamwe na Jusufu. Nake Jusufu agitikia na akigwatira kiugo kia Ngai akimenya Ngai na nie, Ngai mwena wakwa, Ngai mbere yakwa. Atire hindi ingitikira kumu dishonor, atire hindi ingitikira gweka undu uria utarakenia Ngai, atire hindi ingitikira kwegiritithania kana kwinyitira mehia kana gweka mehia njage guteithia Ngai ni tondu Ngai ni athuire mehia. Maundu maria mataragocithia ritwa ria Ngai timo twagĩrĩire gukorwo tugika ari turatongorio ni Ngai na aria twendete Ngai aria tumberaga Kristo Jesu ni arathamakĩra ngoro citu. Na kiugo Jusufu, he was in a situation agiekire uria wothe kwenda ni tondu na Maandĩko maratwira ndungata ingĩ ciothe ni ciaumĩte atĩ rĩrĩa Jusufu aigarire nyumba ya muthamaki ni gukorwo mutumia wa Potifa ni amwiriragiria matuko na mahinda maingi gugikinya mutumia akiona no it's now my time to act akiringiriria hari Potifa hari Joseph. But Joseph kiria kirere ni kurira
oreire mehia ni kumagara aumagarire ni gwetigithukania etigithukanirie na kigongona kiu kia wagani ni kuyeherania ayeheranirie na maundu macio mothe no meke mari ungiona kamara guteithia no endere maundu mari urekari ni maragocithia Ngai ni marateithia Ngai no eriririe Ngai waku no eriririe andu angi no meriririe Ngai uria utungataga na ni nguona Jusufu ni tondu he did not love God personally atiwe niendete Ngai na niendagona Ngai wake amenyekane ati ni Ngai wa ma kĩoguo akĩrirĩria ndingĩka waganu ona rĩrĩa hatari mũndũ ũranyona ndingĩthugunda maũru ona rĩrĩa hatari mũndũ ũranyona na kĩoguo akĩũrĩra mehia akĩũrĩra kĩgongona kĩa waganu kĩrĩa Potiphar's wife endaga kũhanda thĩinĩ wa Joseph nĩ tondũ nguona kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ wa Potiphar na nĩ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo agerithagia gũtheremithia o ta ũrĩa kũrĩ the heavens kingdom as much as we are trying to raise the altars of God noguo nake the evil nake arageria kwambatĩria his kingdom na kĩoguo rĩ gũgĩkorwo kwĩna kingdom of God and the kingdom of the evil na kĩoguo mũtumia wa Potiphar arĩ in the kingdom of nake Jusufu arĩ in the kingdom of God na kĩoguo hatirĩ hĩndĩ cingĩnyita na hatirĩ hĩndĩ cingĩgwatanĩra no endere o mũndũ nĩ arecharĩria shirika yake o mũndũ nĩ arecharĩria andũ ake arĩa mekũihũria kĩgongona gĩake no waga gũikara na ũgĩgũikara wĩiguĩte nĩguo gwĩkora kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩgocithagia maũndũ ma gũkũ thĩ na kĩgocithagia mũcukani na kĩoguo Joseph agĩkorwo amenyete I am a child of God ndĩ mwana wa Ngai na nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai na kĩoguo ndetĩkĩrire kunyitithanio kana kuhikithanio na kigongona kia waganu kiria kiari thĩinĩ wa mutumia wa Potiphar so Joseph nĩ arĩ na chance na nĩ arĩ na ono ũndũ angĩiturũririe ugi atiriri it is I was forced kana nĩ ndagucirio nĩngũkorirwo na reason ya kwaga ku honor God but what did he do agĩikare iguĩte nage tigira Ngai nake Ngai akĩmũhonokia akĩiturũrĩra mũtũrĩre wake na kũrĩ Ngai nake Ngai akĩmũhonokia Ngai akĩmũkũra na akĩmweherania na kĩgongona kĩa waganu kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ wa Potiphar's wife agĩkorwo ndarĩ na ũndũ ũramũgirĩrĩria he wholesomely Joseph wholesomely nĩ tondũ gũkorwo nĩ ũregiritania na nĩ wereherania na maũndũ mayarĩ because it's not our excuse gukorwo kana kugaga nio marokire kuri niwe ni muiritu rani approachire ni wali kuja kwangu ama whatever that's not a good reason kugate nekyo it just happened kana kuga nekyo kurekekirio kana kuga besha icio iragoire haha ndirashirogota ndirathie nacio that I was tempted. You'll be tempted, but God will help us to overcome all the temptations because He is faithful na nitondo ni atwendete na ni atoroboyagia makiria ari mbere itu ari hamwe na ithuĩ nitondo ni atwendete na ni kwa wendo wake arutire mũrũ we tukwire mũtharabaini na nigetha tuhonokio na nitondo ni atuhonoketie ri gutire igeria ona riri kuri ngiuka mbere itu tungiremwo ni kuritiria kana tungiremwo kana agiremwo ni gutukura because He is a faithful God na ni Ngai utwendete na nituona thĩinĩ wa Joseph niwe Jusufu ni ahotire gwĩkũra na kwĩyeherania na kwĩyamũrania na kĩgongona kĩa waganu na kĩgongona kĩa ũru. It's a challenge to us mũthenya wa ũmũthĩ ndukareke circumstance kana kĩndũ kana ũndũ kana mũndũ kana handũ kana indo cikorwo cirĩ kĩgirĩrĩria gĩa gũthathaiya Ngai na manaroho nĩ tondũ no njuge Ngai nĩ andeithĩtie nĩ njamanĩtie na andũ nyonaga kamare na indo ciothe but they are still seeking God in truth and spirit. They are still nĩ andũ ũngĩciria they have everything but andũ nĩ maramathia Ngai andũ nĩ mendete Ngai andũ nĩ marenda kwĩyamũrĩra mũtũrĩre wao kũrĩ Ngai nigetha mende Ngai na nigetha mamũthathaiye mamũkumie mamũgoce nĩ tondũ ũndũ ũmwe tũmenyete niwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ yake tũrĩ ciana ciake ciana cia rũũru rwake tũrĩ ng'ondu cia rũũru rwake kumenya ũguo tu nĩ gĩtũmi gitũ kũrũgama twĩhande wega tutige kũhanda maũndũ mangĩ ngoro-inĩ citũ tuhande kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ Ngai aiganagĩra thĩ ĩno yothe athamakagĩra thĩ ĩno yothe na nowe ũiganagĩra ngoro-inĩ yakwa agathamakĩra mũtũrĩre wakwa arogũthamakĩra rũcinĩ rwa mũthĩ
that you may honor God in every situation. You may honor God na mwere waku. You may honor God na indo ciaku. We may honor God with our job. That tutikone kigiriria, tutikaigwe kana tutikone uru, tutikaigwe uru maybe tondu gutire kurakinyanira. Let's honor God with the little that we have. Ni tondu na icio nyingi cioka, we will still need God. Ni tondu Ngai tumufataraga thiini wa maundu-ini mothe na thiini wa indo-ini ciothe. Ritwa riake rirogocwo. Ni twagutia Ngai na twakwambararia, ni twakwenyihiria muno ni tondu niwe watwariria thiini wa Genesis 39 na waturuta kuma uhoro-ini wa Jusufu. Maandĩko maya matiandĩkirwo to entertainers kana makoro ma gutukenia kana twamboeka tukamathomaga. No ndigiki Ngai ni kiugo giaku, kiugo kiria kiri muoyo. Waturuta muthenya wa muthe gaturumeka uthingu that we may honor you in each and every situation that you are. Gutire kigiriria kingikorwo ati kingitugiriria guguthathaiya na maare kana kindu kana mundu Ngai. Ni tondu Jusufu ni yake na reason ya kwirugamia auge we unjikirio kana anjiko atuma jage gutea kigongona giaku Ngai mwiri waku ni tondu ni hekaro yaku. No ende Jusufu ni arugamiria kihanda wega na akiurira kigongona kia waganu. Ona thu muthenya umuthe Ngai twihandite wega na tutikwenda kuhikithanio kana kunyitithanio na igongona iria citari ciama ni tondu ni ciambararitio. No kigongona giaku kiama kio thingu no theru Ngai nikio tukwenda kuurira kuo na gutura ho na kwenyitira ni tondu wi Ngai mutheru na wi Ngai muthingu. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotugira riwora tene na tene. Thiini waku na umurugo Jesu Kristo ndacokia ngatho na ndagutia we Ngai watwariria. Amen and amen. Tafarira ni Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai tukimemerekia imwe kwa imwe kuma kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Githurai 44. Tuikiria gicokereria tuthi na mbere na kumuthathaiya na njira ya mahoya. Yesu we mwarereria
wĩĩ'hokete.
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, gũtarĩ mũndũ wa gũteithagĩrĩria. Nĩ thengio Ngai o we wombire kĩrĩa gĩothe tuonaga na maitho ona kĩrĩa gĩothe tũtarĩ tuona. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai mũmbi wa indo ciothe. Ngai nĩwe watũmire indo ciothe igĩe kwa mĩhũmũ yaku. We ũiyũirwo na ũiyũirwo nĩ ũhoti, nĩwe twagoca, nĩwe twakumia na nĩwe twathathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Makĩria nĩwe twainamĩrĩra nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Orogocwo na orotũgĩra gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. We wiki nĩwe mũthamaki, nĩ tondũ nĩwe ũthamakagĩra bũrũri-inĩ wothe Ngai, ũgathamakĩra ndũrĩrĩ ciothe, ũgathamakĩra mabũrũri mothe, ituri ciothe cia thĩ nĩwe ũthamakaga Ngai. Gũkũ thĩ ĩno na kũrĩa kũriku mũno gatũrũme nĩwe ũthamakaga, orona kũrĩa igũrũ matu-inĩ Ngai nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ ũrĩ Ngai. O we wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, ũthamakagĩra nginya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ũgathamakĩra ngoro citũ, meciria maitũ gatũrũme, ũgatwĩkĩra hinya, ũgatũma njĩra cia moko maitũ itambũrũke, ũgatũma mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩe na hinya Ngai, atĩ ũkamenya nginya tũgĩkinyũkia ikinya gwa ikinya, ũkamenya rĩrĩa gatũrũme tũrarahũka, ũkamenya nginya rĩrĩa toro tũraũbatara Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Mũthamaki wa thamaki nĩwe twainamĩrĩra Ngai, the Ngai Mũriũ, Ngai mwene hinya wothe, nĩwe twagoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩwe twambararia gatũrũme ka ũthingu, na nĩwe twatũgĩria nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũthamakaga kũu igũrũ matu-inĩ, ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki Ngai-rĩ, ũgathamakĩra nginya ithuĩ tũrĩ gũkũ thĩ, with the billions and billions of people. Gatũrũme nĩwe mũtũhei muoyo, nĩwe ũroraga ngoro ĩrĩa kawarahura next abafada. Gatũrũme nĩ tondũ nĩwe ugaga, nĩwe ugaga arĩa megũkĩra, nĩwe ugaga arĩa megũtinda, nĩwe ugaga arĩa makaroka, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Muoyo na gĩkuũ cia moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ ndagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ ũrĩ mũnene, ũrĩ Ngai wa magegania, ũrĩ Ngai mũnene na ũrĩ you are a faithful God. Hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũrĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ gwatha ciaku na kwĩhokeka gwaku Ngai tũkinyanagĩra mũthenya na ũrĩa ũngĩ. Nĩwe twainamĩrĩra gatũrũme ka ũthingu, nĩwe twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgũkumie na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ ũrĩ mũnene. O ta ũrĩa athuri arĩa 24 magegagia ngoro yakwa atĩ matũraga magũrũ-inĩ maku makĩinaga mũtheru mũtheru mũno nĩwe Ngai. Matirĩ hĩndĩ marĩ manoga, ona matirĩ hĩndĩ marĩa mauma wega-inĩ waku, na matianenda ũnene wao wonekane, matianenda mamenyekane, nĩ tondũ thũmbĩ ciao cia thahabu macirutaga mĩtwe magaciga kando, na nĩgetha mathathaiye gatũrũme, na nĩgetha magoce gatũrũme, na nĩgetha kumia gatũrũme. Nĩ ndagũtĩya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. You are God, na nĩ tondũ ndũtĩyagĩra andũ maũthĩ. You are not a respecter of any man's position, Abba Father. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Gatũrũme nĩ njũĩ we ũroraga na we wonaga na we ikuaga. Maandĩko maratwĩra wega, ngoro yaku yerekeire na kũrĩ arĩa marakũrongoria, ngoro yaku maitho maku merekeire na kũrĩ ngoro iria irakũrongoria. Gatũrũme nĩ twakwambararia, gatũrũme nĩ twakũgoca, o we wonaga ngoro thĩinĩ kũrĩa mũndũ atangĩkinya. Gatũrũme nĩ ũkinyaga, gatũrũme nĩwe ũthamakagĩra ngoro ciothe. Nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe tũgũthathaiya na gĩkeno, nĩwe tũgũthathaiya tũcanjamũkĩte, nĩ tondũ nĩguo ũratwatha thĩinĩ wa Psalms 100. Nĩwe tũgũthathaiya na gĩkeno nĩ tondũ ũrĩ Ngai, na makĩria ũrĩ Ngai mwega. Ũrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrotũgĩra mũno wega gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, wĩtagwo Jehova Ngai. Nĩ ndakũinamĩrĩra na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩwe watwarĩria na ũratwĩra wega gatũrũme ka ũthingu that Joseph honored you
because you are Jehovah. We honor you in this situation. We honor you in your house, Abba Father. Tore nyumba-inĩ yaku Ngai, ona na tore thĩinĩ wa wĩra-inĩ witũ, ona na tore thĩinĩ wa ũmemerekia-inĩ witũ. God, we honor you. We give you the priority because you are Jehovah. Because before us, Abba Father, according to Psalm 16:8, Abba Father. Tede ciothe Ngai ukoragwo mbere itu niwe ndakumia na ndagosha na niwe gitumi gitugukorwa turi haha muthenya wa umothe ni tondu muthenya uyu Ngai ni wa oi muthenya uyu Ngai niwe wa ombire ihinda riri mathaa maya Ngai niwe wa mombire na niwe watuma tukinyanire niwe wakinyaniria ni tondu witagwo Ngai na kuhoro munene gaturumeka uthingu wakinyaniria kiugo giaku muthenya wa umothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagutia. How I desire to honor you, how I desire to honor you, Abba Father. Thiini wa kuria guothe ndi thiini wa haria turi Ngai twahoya gugutia twahoya gukwambararia twahoya gugukumia na gukugosha Guthathaiya na gukwambararia because you are Jehovah highly exalted, Abba Father. Ni tondu ni we Ngai uri mwega na uri mwĩhokeku gaturume ni tondu ni kuo wendo waku Ngai. It is just by your love, Abba Father, turi kuo muthenya wa umothe. Thank you ni undu wa ruta morogwe Jesu Kristo ni undu wa wendo waku kuri ithwe na ni tha gaturumeka uthingu gutigakorwo na gayokano gutigakorwo na ruthingo thakame ya Jesu Kristo igeitika mutharabai-ini na nigetha tweheranio na mehia nigetha tutherio naguo mwiri waku Jesu ugikiruta gogona niwe ndatia na niwe ndambararia niwe ndakumia na niwe ndagosha ni thank you ni undu wa mwiri waku Kristo uria Kristo niwe warutira rega turumeka muthia ni tondu niwe wamomorire no gieherania thingo ciothe na curtain ciothe iria ciatugiririirie ni gukorwo turi ngwataniro na ithe witu ni thank you ni tondu ukiambiriria Ngai wendi waku gaturume wari tugie na ngwataniro nawe otoria waceragira Adam and Eve in the Garden of Eden ukagie na ngwataniro nawe gaturume ni tondu ni waruta tira morogwo Kristo ni tuhonoketio na ni tukoretwo na ni tuhonoketie ni tondu wa thakame ya Jesu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niwe twathathaiya mutwendi niwe tuombararia wi utui no turorete ni undu wa wendo waku ri wonanirie mutharabai-ini na gwa thogora wa thakame ya gaturume niwe ututuite ciana ciaku. You call us your children, Abba Father. I am the child of God. Ututuite ciana ciaku ni tondu niwe ithe witu. You are our good Father. Ndaguthathaiya ruci-ini rwa mothe na ndagukumia wewe ikaire giti-ini kia unene ndakwenyiheria muno ni tondu niwe Ngai ndakwambararia na ndagukumia gaturumeka uthingu gitumi gitu gukorwo turi muoyo muthenya wa mothe niwe Ngai amukira ugoci wothe ni twagoca na twatia ritwa riaku. We recognize you because you are God. Ni tondu niwe muthamaki uragia mbura ni tondu niwe wakanirie riũa ruci-ini rwa mothe githimi kia riũa gaturume niwe uramenya ona kweheria kwa nduma gwa kumiiga niwe oi gaturume ona riria gugukiaga gaturume riria gugukirite kiigaire we niwe ugukiritie kanua ka mundu wothe ugakiria kanua ka nyoni na ka nyamu ni tondu niwe Ngai. Thank you ni undu wa gutuhe ihinda ni tondu ni kuri ihinda riria kurathererũka gaturume nirio ihinda riega ria guthikiriria kumana na kuri we ni utuhete ihinda ni tondu gaturume ana waerikana arokaga kuri ruci-ini tene guthi gukomathia. Jesu Kristo ni okiraga ruci-ini tene agathie haraya gukomathia ni ndagutia gaturume we okiragia nyoni gugikia we okiragia nyamu gugukia ona we okiragia indo gugukia ona ugakiria andu gugikia ni tondu witagwo Ngai na gutire hindi utangimakiria ni tondu ona riria tukirite gaturume tukiaraniria nawe ri Ngai niwe ukoragwo ukiritie tonua twitu ugakorwo ukiritie meciria maitu ugakorwo ukiritie thauti citu ni tondu ona riria tukuruta mugambo niwe Ngai ona riria kuruta thauti niwe gaturume ni tondu gutiri mundu ndu angihotera ni tondu gutiri undu tungihikira Ngai tutari nawe hinya waku gaturume niguo twehoka we Ngai the Ngai muhorio Ngai roho mutheru mwarimu witu niwe twehoka na niwe twatia na niwe twainamirira ni tondu niwe wikaga maya mothe gutamburuka kwa moko maitu na kurugama gwitu na guthie gwitu niwe Ngai ona kiria
tũneana tũnyue gatũrũme atangĩrĩ we wĩtwĩkĩraga hinya tirio itũtũragia kana maĩ no ĩndĩ Ngai nĩwe ũtũtũragia. I worship you this morning, Abba Father. I adore your holy name because you are mighty and because you are Jehovah. You are God. Nĩtondũ uliambia Musa, I am whom I am. I am Yahweh. We nĩwe Ngai, nĩwe ndũire no gũtũra ũrĩ Ngai. You are God, the dwelling of all generation. We worship you, Redeemer. Nĩtwagũtĩa na twagũkumia na twakũgoca na twagũthathaiya nĩ tondũ ũrĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twagũthathaiya na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩ Ngai na makĩria wĩ Ngai mwega. Hallelujah to God. Glory to you, Abba Father. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kuria wana dutana, kuria wana keria, para wana
wanakeria bara wanaro andũ igani wega Irimo na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩtara bana yo kĩhonia Rafael nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega ng'aragu na nyota ciana neneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Sadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũci-inĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo
ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ndauga baba nĩ wega nĩ tondũ nĩwe watũtuire akũmũmathia kũmenyana na Ngai kana kũmenya nĩ kũrĩ Ngai nĩkĩo kĩheo. It is the greatest gift. Ĩkĩrĩte ona maũndũ marĩa wonaga andũ angĩ mena iheo ciacio, kũmenya Ngai nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩa goro. Tũkamũtĩa na tũthiĩte na mbere na gũthathaiya Ngai tũrĩ thĩinĩ wa Alright, njĩtagwo Wangui wa KAHWAI na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai oro kuma rĩrĩa cihandire thaa 4 oro nginya rĩu ihandĩte thaa 5:45 na 45 thaa thitegĩtigĩtie oro ndagĩka o 15 na tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Githurai 44 ngagoca Ngai na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ in his altar thĩinĩ wa kĩgongo ine kĩrĩa gĩothe ambararĩtie kwa rĩtwa rĩake nĩ kũrĩ na kĩhurũko kĩega, nĩ kũrĩ na gĩkeno gĩake. There is great joy to be in the house of the Lord. There is great joy to be in his altars. I'm so much blessed na ngwĩhoka nawe nĩ ũrathimĩtwo no kĩrĩ na gĩkeno mĩaraho ya ũmũthĩ. Asanteni sana inyuothe mũranyitanĩra nani mwena wa Facebook, inyuothe mũranyitanĩra nani mwena wa YouTube, inyuothe mũranyitanĩra nani thĩinĩ wa screen-inĩ yanyu. Asanteni sana na ngatho na nĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda gũtambũra inyuothe, nĩ inyuĩ ndĩrenda mention those names because you're wonderful people. I'm so happy, I'm so excited mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ndĩmuonete inyuothe mũkinyitanĩra hamwe nani. Asanteni sana oro kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya Ndia-Ini Ndiku njetereire tũkorwo tũgĩcokereria mwena wa WhatsApp, mwena wa SMS ona kana mwena wa Facebook ĩrĩa gũkorwo ready tũkĩambĩrĩria bata gakwa nĩ karanyonithia andũ. Alright, ndigantu gũkiona othe tondũ rĩu tũkĩrĩ gũkũ mwena wa Theophilus Church Githurai 44 na screen ĩrĩa tũkĩrĩ nayo ĩkĩrĩ haraya naniĩ but we are trying to zoom out nĩgetha tũkorwo tũkĩona marĩtwa manyu wega. Ngakĩona Mary Wanjiku nĩwe kiuma wa mbere gũkorwo thĩinĩ wa mũtambo-inĩ agakiuga amen. Asante sana Mary Wanjiku gũkiuga hallelujah. Ndakĩona Jane Kafura arauga atĩa, oh my god the issues are too kĩrĩa turumo tunyamu tunini tutagwo atĩa tũthigiriria. Alright, but my producer is working on them. For the meantime, ninyonete Evans Monique Tuotiz, asante sana. Irene Nyabra gakiuga amen, thank you so much. Kate Wanji, asante sana gakiuga amen. Mary Wanjiko no ukigete amen, hallelujah to God. Jane Kafura negatho ugakiuga atia ugakiuga mwathani agoshwo kanitha wa Ngai tugakiuga amen. Kate Wanji gatwera digatiga kuga uri mwega digatiga
kuga we Ngai maria mothe unjikiire baba ndigariganirwo onare. Hallelujah. Asante Keti, tutikariganirwo tunyitanire hamwe nithwe tui kuria tumanetie na Ngai, reke tutikanariganirwo orona riu no turatwarana na Ngai, and he is faithful ona kwa ihinda riri. He is so much loving. Nĩ Ngai ũtwendete muno. All right. Jen Kafra onake atwera ndikariganirwo onake ndakariganirwo mari na Kate Wanji ro hamwe na kanitha wa Theophilus. Asante sana. Monique agakejera well tuned kuma mwena wa Scotland. Asante sana Jen Kafra. Hallelujah. Dakirera mu mutabaine. Oh yes Lord, thank you for preserving me. Monique agakyuga shokeria Ngai gatho ni undu wa kumuiga ogu amuigete. All right, asante sana Evans Monique, and you are still watching uko ndani ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Asante sana. Win Claire negonete ukakiuga hallelujah, tuned so much. Evans Monica, asante. I am here to worship. A wonderful, very blessing, very wonderful song tokorotokia mukira ruci-ini rwa mothe. Kate Claire, Win Claire, asante sana. Arinya braga kiuga, what a great revelation. I am blessed. Glory be to God. I will stand with God no matter what, no matter the situation. Stand with God. Dukana korona excuse ya kwikata kwenyitithania kana kuhikithania na igongona cia wagani tondu muthenya muthe twako tugithoma from Genesis 39 rugano rwa Jusufu ni areganire kuhikithania na kigongona kia mutumia wa 40 ni tondu igongona as we have the zeal to serve in the God's kingdom, no guona wari ange mari na zeal ya gucaria andu ao into their kingdom, but we refuse. We shall stand and serve the living God. Jane Kafura, asante sana. Masi Matiba ugakiuga thank you ne gatho. All right. Miri Wanjiko, asante. Kemboi Maishara, asante sana. Win Claire, asante. Ketwaji, asante Irene, asante Evans Monique, asanteni sana. Arothe twanyitanira nao ruci-ini rwa mothe ciandite thaa 5:51 twamukire rwimbo rumwe rwa guthathaiya itigwo tuthathaiye Ngai na njira ya nyimbo cia guthathaiya, si ndio? All right, tafarira ni Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai tukimemerekia imwe kwa imwe kuma kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Githurai 44 jitagwo Wangui wa KAHWAI. Wĩĩ'hoka o thakame
hamwe na ithe ndacokereria na ngwenda kumumenyithia ati turamemerekia mwe kwa mwe kuma kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Githurai 44 nino toyo kanitha iria tukoragwo nayo turi na kanitha ya kuria Ndia-Ini mwena wa Gomongo mwena wa Northern Bypass hakuhi na Marurui turi na Theophilus Ndia-Ini turi na Theophilus Kawangware ni haria thini wa building ine itagwo Tumaini Plaza stage ine ya 46 kuria mwena wa Kawangware 46 stage ya sokoni kule mwena wa Kawangware 46. Alright, nituri na kanitha kuria mwena wa Taria Joska na nituri na kanitha kuria mwena wa Theophilus Church Kenyatta Road nituri na kanitha kuria mwena wa Thika haria gatito harahedagio mburi nituri na kanitha kuo. Alright, Nakuru nituri na kanitha Theophilus Nakuru na uria ungiigua ni ugukuhiriria karibu sana kanitha uyu muthejeri munene wa kanitha wa Theophilus Church etagwo Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachael wa kuria ni gatho jitagwo wangui wa KAHWAI no ni tafarira ya gatatu oro kuma riria twarahukire ni tondu tafarira ya mbere umeamukagira cihanda thaa 10 igakorwo igitafanio ni Bishop John Githire thaa 10 nginya thinacara cia ruci-ini handa thinacara tukaorerwo mwaro ni Reverend Rachael wa kuria thiini wa tafarira kigongona kia uthingu na utheru nginya ciande thainya handa thainya ni niwe wangui wa KAHWAI thiini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai gikorwo gitiriha thaa thita gutigira mwaro Pastor Monica thiini wa tafarira metha-ini ya kiroho atutirithie nginya cikihande thaa 8 yehanda thaa 8 atukuingira thiini wa breaking hour kana breaking hour fasting ni tondu kwa matuko 41 days we are in prayer and fasting ni undu wa na gwataniro na Ngai. Alright, tugukorwo tukimi breakfast fasting eno ikihanda thaa 9 tukugia na service ya ku breakfasting nya cihande thaa 10 handa thaa 10 tukunyitanira na Anje mari hamwe na DJ Kevi is in the house thiini wa kurehera request hour. Alright, gakiona mwena wa Facebook ndakorwo ngimention and othe kuonaga kathimu yakwa etana nyoni yothe no ni ndakorwo ngiona othe. Asante maybe ebu scroll mbio. Alright. Alright, othe tukumonete no medire tumacokere. Alright, ninyonete kethomi cia WhatsApp, a few of them. Morning Wangui, amen. Penina tuned from Kikuyu, asante sana Penina, we mwena wa Gikuyu nduri wa diganiria ni ngatho. Alright, ninyonete Alright, ninyonyete hai Wangui niko ndani. Monica umenibariki sana, asante sana Monica, we mwena wa Mweki ni ngatho no geithanie Mweki ni after ko Kasarani. Alright, hi Wangui, Bwana Yesu asifiwe. Ni Jackie from Memba, thank you for the word, amen. Asante sana do Embakasi ni gukoro mwetunda. Jackie ni ngatho ni kurugamirira ndo acio mwena wa Embakasi, asante. Kama alright. Alright, George ninyonete ndumiriri yaku ni tukiamukagira ndumiriri cia andu aingi. Alright George, asante sana. Ndumiriri yaku ni ndamiona ngumirora wega itana inuka kana itaneka atia getiriha mwaro ngeneana mwaro. Alright, a few on SMS ndona amen ugakiuga glory to God for his love. Jackie from OJ ni haria farafara ya Northern Bypass nyitaneire. Alright, asante, welcome. Okay, Augusta from Roaka tukiturekereria nawe, asante sana. Na rothe manyitanira hamwe nanie miaraho ya umuthe kana ruci-ini rwa umuthe, asanteni sana. Na wale tunyitanagira nao thiini wa Ndia-Ini Ndiku worship, asante sana Kevin, asante sana Monique ni gatho ni kunyitanira nani ruci-ini rwa umuthe. Liz, asante sana Mama Roman, asante sana ni gatho inyuothe mwanyitanira hamwe nanie, asanteni sana. Mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, mwena wa screen-ini na mwena wa kanitha-ini ni gatho nginya tukionane muthenya wa rucio ni muthenya wa Friday tugakorwo okuo thiini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai wa muoyo murathime na mwike wega maundu mega na mamagegania twitikanirie na kio kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kiroikarie ngoro citu riu orona tene na tene, amen. Tafarira yuma Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai na ni wangui wa KAHWAI. Bye.
Theophilus TV.